Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngatho nyingi muroreri wa Theophilus TV haria hothe uratwamukira uri ni muthenya ungi mweru ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe mwiki ungi kana kanya kangi nigetha tucemanie thiini wa gituombe-ini kia Jehova haria tucemanagia nawe kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Juma cihanda thaa 8 nginyagia cikihanda thaa 10. Ni ndiracokeria Ngai ngatho na ngamwira ni mwega na ni mwihokeku ni tondu wa gutumenyera weekend iyo yothe agatureithia agatuika maundu manene mautugio na makugegania na tena gucoka utukinyaniria muthenya ungi wa Jumatatu turi na ugima wa mwili twina thayo ona twina hinya ti undu wa kawaida. Mwathani Ngai tuheo goci rucini rwega reke njuge ni honokete. Jesu ni mwathani na ndigwite gutithia kana gucoka na thutha no ni njiguite kwenda guthi na mbere na makiria guikara nginyo-ini ciake. Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku na rimwe ndaneyuria kana muturire without Jesus kana muturire na hauje hari hatari mwathani ni muturire ukoragwo wi muritu muno wa kugiginyana waruo na wa maithori no hindire wetikira Jesu Kristo kana muturire thiini wa mwathani to Jesu Kristo ni uri thayo ni uri gikeno ona ni uri gikindiri. Mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotuteithia guikara thiini wa kiugo giake na makiria guikara ta kwenda gwake ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Muthenya wa muthenya ngwenda tuhoe nigetha twambiririe nigetha tumenye maria Ngai witu tuhaririirie kana uria renda tukorwo tukigua kana tukimenya muthenya wa umuthi tondu ndakwirire ati thiini wa gituombe-ini kia Jehova niho ngwenda turikire muno undu wigi thiini gukurikira thiini wa kiugo kia Ngai nigetha tukure muthingi-ini wa kiugo kia Ngai ni tondu hindi ya wagia na muthingi mwega thiini wa kiugo kia Ngai ndungiheneka kana utuike wa kurutwo wega-ini cio wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci uguo ni wega gukorwo twina mithingi miega thiini wa kiugo kia Ngai. Rekei tuhoe na nigetha twambiririe muthenya wa umuthi. Ngai ithe witu mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni twanyiha nyarani cia kwa matu-ini tugikwambararia ona tugigutia muno kigongona kia muci wa matu-ini ni undu titheru gutiri ungi tawe gutiri kindu kiri muhuro uyu ariwa kana kiri ku matu-ini Mũrungu wa Israeli kingiringithanio nawe no wagiriire kugocwo no wagiriire kwambarario mahinda mari mothe Jehova matu-ini Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo na ru kigongona kia muci wa matu-ini nigikuretuka gutirekera maihia na mwagano maitu kigongona kia muci wa matu-ini mothe maria twina mari tsoe kigongona kia muci wa matu-ini twahoya kurekerwo ona guthario na Mũrungu wa Israeli na tondu we ni uthuthuragia ngoro citu na meciria maitu Mũrungu wa Israeli tuthuthurie ngoro citu no thuthurie meciria maitu Mũrungu wa Israeli na kungikinyanira kwina undu wi thiini witu Mũrungu wa Israeli utaragucithia ritwa riaku Mũrungu wa Israeli ndaguthaitha kugera thakame ya Mũrungu wa Jesu Kristo iria naitikire mutharafa-ini kigongona kiama tuthambie na nigetha tutuike guthera kigongona kiama thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni ndiragigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu wa mwiki ungi ona kanya kangi warikia gutuhe na gutukinyania thiini wa tabarira-ini ya gituombe-ini kia Jehova nigetha tumenye urenda kuhaniria na ngoro citu muthenya wa umuthi kigongona kia muci wa matu-ini tutire undu ucio tari undu wa kawaida no ni ndiragigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu kuma mahinda maria turiganite baba matu-ini Ngai ni tumenyereire Mũrungu wa Israeli ugatuika maundu manene mautugio na makugegania na niki utukinyanirie muthenya wa umuthi na undu wa tha ciaku na undu wa hinya waku Mũrungu wa Israeli thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni ndagigucokeria ngatho na ngakora ni thengio ni tondu wa mwiroreri wa Theophilus TV haria hothe atwamukagira ari kigongona kia muci wa matu-ini samania na mabataro mao kigongona kiama wenu wo moi makiria moria tumoe kigongona kia muci wa matu-ini kiririria kumeka wega Mũrungu wa Israeli thiini wa ritwa Jesu Kristo magitagire kama menyagira kigongona kia muci wa matu-ini mamuranie na uri wothe wa mucuka ni tathe na iguru kigongona kiama thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rucini rwega ndigigucokeria ngatho na ngakora ni thengio Mũrungu wa Israeli ni tondu our bishop na reverend lecho wa kuria Mũrungu wa Israeli ni tondu baba matu-ini ni kumacagura umacagurite gatagati-ini kaingi kigongona kia muci wa matu-ini no gekira kioneki giki thiini wa Mũrungu wa Israeli ya kumemerekia ngumo ya kiugo giaku Mũrungu wa Israeli kona ciothe nyera ciumaga huo jo matu-ini Ngai miaraho miega ndametire hinya
mweru kuma kigongona kia muico wa matu-ini iguru ria mugwanja marithagie mamenyagire kigongona kia muico wa matu-ini mamonanie na uri wothe wa mucukani tathi na iguru kigongona kia ma ona mitego ria magitegurwo ni mucukani kigongona kia ma tuika wa kumategura ni tondu uri Ngai baba matu-ini ndametirie hinya no torania uria umanaga na kuria Mũrungu wa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti na ni ndiagi gucokeria ngatho na ngakona thengi Mũrungu witũ na matu-ini Ngai ni tondu baba matu-ini wa production ira tuhuthagira kigongona kia muico wa matu-ini baba matu-ini ciuthiria kwina macini o iria cithondeketwo na moko ma Mũrungu wa Israeli ndagicineana na kuria Mũrungu witũ na matu-ini Ngai ndacikunikiria na itu ria thakame ya Jesu Kristo na ndacietiria rurigo na makuwa kwa Roho Mũtheru matu-ini Ngai ni ndaregana na ataki ciothe cia mucukani iria cikagio kana igatumwo Mũrungu wa Israeli ndacikanja na ndaciagithia hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti ndaria thakame ya Jesu Kristo Mũrungu wa Israeli ona thiini baba matu-ini wa gikaro giki turi kigongona kia muico wa matu-ini Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti na riu tugithi kwambararia safari ya muthenya umwe Mũrungu witũ na matu-ini Ngai tutie kiambiriria kiega gitagati na twacoka kurikiria turi thiini waku ngumo na ugoci ni ciaku Mũrungu wa Israeli ni ndiagucokeria ngatho na ngakona thengio ni tondu wa producer wa muthenya wa umuthi aliwe niwe Mujango Mũrungu wa Israeli ona mai camera person aliwe niwe Mũrungu wa Israeli Williamson kigongona kiama ndakimaiga moko-ini maku Mũrungu wa Israeli mahuthire o ta uria we ungiera kigongona kia muico wa matu-ini marathime kigongona kiama kiriria kumeka wega Mũrungu wa Israeli mamorani na uri wothe wa mucukani kigongona kiama tathi na iguru Mũrungu wa Israeli magitagire no mamenyagire kigongona kia muico wa matu-ini na wa muthingu na weka uguo ngumo na ugoci ni ciaku nikio ni ndagutia na ndatugiria ritwa riaku theru ona ni baba matu-ini kigongona kiama ngithi kuoria baba matu-ini kira wikirite thiini wakwa muthenya wa umuthi huthira hota uria ungienda Mũrungu wa Israeli ndahoya kunyiha muno wambarare ndahoya kwago Mũrungu wa Israeli wonekane ni tondu uri Ngai nikio ni ndagitie hinya mweru kuma kigongona kia muico wa matu-ini iguru ria mugwanja na ndetie Roho waku Mũtheru Mũrungu wa Israeli matu-ini Ngai na wa muthingu na weka uguo ngumo na ugoci ni ciaku nikio ni ndagutia na ni ndatugiria ritwa riaku itheru na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen amen. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũ
Morithia Jerusalemu itura riake itheru Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Wow, nĩtwacokereria na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcamanagia nawe ndĩ Grace Wanjĩrũ wa Macharia nĩgetha tũmenye maingĩ kana tũmenye ũrĩa Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ. Na mũthenya wa mũthĩ ngwenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel chapter 1 nĩnjũĩ nĩ maandĩko kana thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 nĩnjũĩ nĩ maandĩko twanaigua na nĩ maandĩko twanathoma na nĩ maandĩko no ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ tũtaũkagwo na njĩra ngũrani oro mũthenya kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai eguragĩria andũ ake. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 chapter 1 thĩinĩ wa mũhari wa mbere na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakim athamakaga bũrũri wa Juda o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake rĩ Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩokire akĩrigicĩria Jerusalem nĩguo arĩtunyane. Mwathani Ngai twaheo goci.
Maliko magai ni matira wega muno ati mahinda maria mundu ugwitwo Jehoakim athamakaga thiini wa bururi wa Juda. Mundu ugwitwo Nebukadnezaru ni mokire na magithiurukiria itura riri na nigetha matuike akuritunya na Mwathani Ngai tuheo goci. Na tugitho uria kuringana na utaukuria ngore tungitaukirwo kana thiini wa mandiko niguo kinyaga ihinda thiini wa bururi muna kana thiini wa itura na mangiagarurukire Ngai na mathina mithire ria tarakenia Ngai ni arekagiriria andu acio moko-ini ma thu ciao. Mwathani Ngai tuheo goci. Na o niguo nduria wekikire thiini wa bururi wa Juda ni cionire makinyire handu makigarurukira Ngai ni makinyire handu makiaguthina mithire ria yagiriire mbere ya Ngai na Ngai akimarekereria moko-ini ma muthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Mwathani Ngai tuheo goci. Na hindi no mahinda maya kana hindi ira ndata ukogo na mandiko megie thiini wa ibuku rĩa Danieli ni ihinda riria Juda yakorirwo iharaganitio ri ihinda riria the army of the Syrians mathire magitharikira bururi wa Juda matiathukangirie indo ona matiekire maundu no riria mahurunjire. Mwathani Ngai tuheo goci. ni matuikire akuhurunjwo namwe magituika agukuo nigetha mathie mari dagombo kana andu amwe aitura riri magituika agutaho. Mwathani Ngai tuheo goci. Uguo ni turona mundu ugwitwo Jehoakim mundu wa muthamaki wa thamaka thiini wa bururi wa Juda mwaka wa gatatu wake wa guthamaka ni akinyire handu akiaguthina mithiire iria yerekereire na Ngai kana iria haringene na wendi wa Ngai. Nake mundu ugwitwo muthamaki Nebukadnezaru ari muthamaki wa bururi wa Babylon na ni okire kirigiciria itura riri ria Juda nigetha arigwatire kana nigetha atuike wa kuritunyana nigetha arigwatire licikire kana atuike muthamaki wa kurithamakira. Mwathani Ngai tuheo goci. Na mandiko ma Ngai thiini wa muhari wa keri matwira atiriri nake Mwathani akirekereria Jehoakim muthamaki wa Juda akimuneana moko-ini make. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati nake Jehova uguo ona bare no mundu urereke ningira tutaukondu wa mwanya wi haho mundu ugwitwo muthamaki Nebukadnezaru ni athi nigetha atunyane itura riri ria Juda no nake Ngai ni tondu ndu ani makinyite handu makamugarurukira ni amarekereirie moko-ini ma muthamaki uyu ugwitwo Nebukadnezaru. Mwathani Ngai tuheo goci. Na maita maingi hindi atwaga gwathikira Ngai kana hindi atwaga guthina mithiire itaringene na wendi wa Ngai Ngai ni aturekagiriria no aturekererie kindu ta ngaragu no aturekererie thu no aturekererie mirimu. Kuna maundu maingi muno Ngai arekagiriria nigetha aronekana ni tukugia na undu ucio wa come back to our senses nigetha tukorwo tugicoka thiini wa njira ciake. Mwathani Ngai tuheo goci. Na niguo Ngai ekire ni aneanire mundu ugwitwo Jehoakim moko-ini ma muthamaki uyu ugwitwo Nebukadnezaru. Na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri o muhari ucio wa ithatu nake Mwathani akirekereria Jehoakim muthamaki wa Juda akimuneana moko-ini make hamwe na indo imwe thiini wa iria ciarutagwo wira nacio nyumba-ini ya Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Thiini wa pati ino ati hindi iria arekereirie muthamaki ugwitwo Jehoakim kuri moko-ini ma Nebukadnezaru kwina indo iria ciakoragwo cikiigwo thiini wa nyumba ya Ngai. Hindi iria the Assyrians jagame mathire gutharikira itura riria ni makuire indo imwe na magithie nacio. Mwathani Ngai tuheo goci. Kana magicitwara kundu kuria gugwitwo Babylon. Hari maundu meri ndirona gaida ndireciria horo wa mandiko maya ati hindi iria kwagia na mbara thiini wa mandiko ma Ngai kana hindi iria athamaki mokanirira uria wahotana ni akuaga indo imwe cia kundu kuria au makurwa kana cia andu aria akuhuraga agacitwara thiini wa bururi wake. Na riria acitwaraga thiini wa bururi wake mandiko ma Ngai marandeithia gukongeta ati cigagwo thiini wa nyumba ya Ngai ya kuu muthamaki ucio wahotana iria agocaga kana iria akoragwo akihoya. Mwathani Ngai tuheo goci. Na hindi ya ndireciria horo ucio ni ati mahinda maria indo ici ciatahirwo thiini wa nyumba iria kana kuria Juda cikirahwo thiini wa bururi uyu wa Babylon. Mwathani Ngai tuheo goci.
ciokire kuigwo thini ciitaho thini wa nyumba ya Ngai na nicioka kuigwo thini wa nyumba ingi ya Ngai no niguo athamaki andu a niguo makoragwo magika Mwathani Ngai twaheo goci na ciaigagwo thini wa nyumba ya Ngai irita kionereria ati tithe ame yatuma mundu uyu atuike wa kuhotana but the God nio watuma matuike kuhotana Mwathani Ngai twaheo goci uguo ni mari kongolaizaga Ngai ciao kana ni mateithagia Ngai ciao ire cia mihianano kana rigaira mutura muo Mwathani Ngai twaheo goci na ndirakorirwo ngiciria horo muthenya wa umuthi ri Ngai uria tutungataga ni turamuteithia kana ni gitwenda gwitiiria maundu maria mothe tukaragwo tugika ni makome magutithia Ngai kana ni magutithia ithuene nigetha Ngai amukire ngumo kana nigetha ithu twamukire ngumo Mwathani Ngai twaheo goci andu ni mageragia gutithia Ngai icio ciao na mariko ma Ngai magathi na mbere magacira atiriri thiini wa muhari oro ucio agithie na cinake agithie nacio agicitwara bururi wa Shinaru o nyumba-ini ya Ngai yake Mwathani Ngai twaheo goci indo ici arutire thiini wa itura riria ria Juda oka nacio acitwarire kundu gwitagwo Shinaru kuria Ngai yake iria arongoragia kana Ngai yake iria ahoyaga ya muhiana agithi kuiga indo icio kundu kuu Mwathani Ngai twaheo goci noguo niguo andu aya makoragwo magika nigetha mateithie Ngai ciao kana nigetha monanie Ngai wao ena hinya gukira Ngai wa andu aria mahota bara Mwathani Ngai twaheo goci no wambe uririkanire tuthomire thiini wa muhari uria wa mbere ati mundu gwitwo Nebukadnezaru tio wahotanire bara eno ona tithe ame kana jeshi yake yahotanire no ni tondu Ngai ni arekereirie andu aya moko-ini make Mwathani Ngai twaheo goci uguo ti hinya wake titini na jeshi ya bata muno kana ya hinya muno kana yo bara no ni tondu ni hokire hakigerera hinya wa Ngai akimarekereria na mahinda mangirira Ngai akurekereria thu kana akurekereria undu-ini ungi wothe not unless you go back to God you go and seek the face of God kuma undu-ini ucio ni undu mamuritu muno Mwathani Ngai twaheo goci tulikuwa gukorwo the army yado ya Juda they were stronger than ya Syrians Mwathani Ngai twaheo goci no ni tondu Ngai niwe wecikiretie kana ni tondu Ngai ni amaneanite Mwathani Ngai twaheo goci kwina mirimo muthenya wa umuthi andu marwarite no mature mathiaga thibitari no ni tondu irekereirio ni Ngai ono nginywa ndawa cia muthemba uriku ndungiamukira uhonio wothe not unless you go back to God kana thio caria wa Ngai Mwathani Ngai twaheo goci kuna mathina mangi twi thiini wa muthenya wa umuthi na twi thiini wa monito ni tutirikite Ngai ona tungigeria guthigutei gucaria uteithio kuri agona araguri ona tuthiko kana tuthiko not unless we go back to God nigetha tutiike akwamukira kana nigetha tuhere thiini wa thina uria Mwathani Ngai twaheo goci Ngai arotuteithia nigetha tukorwo tugitaukwo maundu maria mamwe tukoragwo thiini wamo kuria makoragwo maumanite kwaga gukorwo ni bara ya Ngai kwaga gukorwo he handu muranitwo na Ngai agakurekereria moko-ini ma thu ciaku sorry Mwathani Ngai twaheo goci uguo andu aya uhotani ni tondu indo iria ni ciaku ndakura ni gwakoragwo na arul kana ni gwakoragwo na undu cio ati muthamaki wothe angiahotanire ni akuaga indo iria imwe cia kuma kuria akuhuranaga akarehe thiini wa bururi wake na agaciga thiini wa nyumba yake iria ahoyaga ni tondu ni metikitie kana ni makona undu cio wa gwitikia ati tio mahotana bara even not the army yatuika ya kuhotana no ni tondu Ngai yao nio ina hinya gukira Ngai ya andu aria angi Mwathani Ngai twaheo goci no ni ndakora ati Ngai ino yahoyagwo ni mundu ugwitwo Nebukadnezaru ndugakonfisi hau ti ati ni yari na hinya ni tondu yari Ngai ya muhianano no ni tondu Ngai ni arekereirie andu aya a Juda kana muthamaki Jehoiakim wa Juda moko-ini mathu Mwathani Ngai twaheo goci na nikio mundu gwitwo Nebukadnezaru ongieta hotana kana cire ni ahotanite Mwathani Ngai twaheo goci na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri agicitwara bururi wa Shinaru o nyumba-ini ya Ngai yake na cio indo icio agiciga nyumba iria yaigagwo muthithu wa indo cia Ngai iyo yake ati agiciga thiini wa nyumba iyo ya Ngai yake ri ni kwari na indo ciigagwo cie muthithu Mwathani Ngai twaheo goci na hikwa gukorwo ni urarigwo muthithu ni takuga ati kana muthithu ni ki mahinda mangi hita ru hindi ria gwatuikire kwambirie kwa announce about corona
Andũ nĩ mathire gwĩka shopping nyingĩ mũno na makiiga indo nyingĩ thĩinĩ wa nyũmba ciao nĩgetha atĩ ona guoka lockdown andũ nĩ magakona kĩndũ gĩa kũrĩaga na gĩa kũnyua ihinda rĩu rĩtengetwo rĩa baraka na rĩa ũri. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩ kũrĩ na indo ciakwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki kana cikoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya matarũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũĩ kwĩna kĩgĩna gĩkoragwo kĩigĩtwo when a disaster comes atĩ nĩ makũgĩra kĩgĩna kĩrĩa na mahote gũteithĩrĩria wananchi. Mwathani Ngai tũheo goci. Na cio indo ici ciatahagwo kũndũ kũrĩa nĩ cigagwo kũrĩa maigaga indo ici maigaga ciĩ mũthithũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Ashinapazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ohokeire wĩra wa nyũmba yake, atĩ mũthamaki ũyũ agĩatha mũndũ ũgwĩtwo Ashipenazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire. Mwathani Ngai tũheo goci. Kana andũ arĩa andĩkĩte kana andũ arĩa mamũrutagĩra wĩra nĩ marĩ na mũndũ ũrĩa wamarũgamĩrĩire wetaga Ashipenazi. Mwathani Ngai tũheo goci. Akĩmwĩra atĩ kĩtugo maandĩko ma Ngai magũtwĩra, akĩmwĩra amũrehithirie andũ amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mathire kũhũra itũra rĩrĩa rĩa Juda kana hĩndĩ ĩrĩa mathire kũdestroy itũra rĩrĩa rĩa Juda, kwĩna andũ makuirwo kana kwĩna andũ matahirwo nĩgetha moke matuĩke ngombo. Mwathani Ngai tũheo goci. No nake mũthamaki nĩerire mũndũ ũyũ wake wa wĩra kana mũndũ ũrĩa ehokeire kũrora andũ ake a wĩra, akĩmwĩra amwamũrĩre andũ amwe a nyũmba. Mwathani Ngai tũheo goci. Amwamũrĩre a Isiraeli nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki onaka kana rwa anene. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ amwamũrĩre andũ amwe a rũciaro rwa mũthamaki kana rwa anene, acagũrĩrwo andũ arĩa marĩ igweta, andũ arĩa marĩ ngumo. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo haha ũngĩkorirwo ndũrĩ na ngumo kana family yanyu ndĩrĩ igweta, you are nowhere to be seen. Mwathani Ngai tũheo goci. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa Danieli okĩta ni one of the loyal aumĩte thĩinĩ wa royal family nĩ tondũ yarĩ Davidic family. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩ tũĩ kuma lineage ya Daudi yarĩ mũthamaki, ũguo na tondũ Danieli arĩ wa lineage ya Danieli. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo Danieli ataragwo arĩ from royal family kana kuma thĩinĩ wa nyũmba ya thamaki kana ya anene. Mwathani Ngai tũheo goci. No rĩrĩ auga acagũrĩrwo andũ acio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 4, nao makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke na marĩ athaka makĩonwo, ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ, ningĩ magakorwo mena wara mũingĩ ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Andũ aya auga acagũrĩrwo nĩ heana the conditions atĩ no nginya makorwo marĩ andũ athaka, no nginya makorwo nĩ andũ ehokeku kana athingu, no nginya makorwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ kana nĩ andũ athomu. Na most of the time nĩ tũĩ thĩinĩ wa royal families kũu nĩ kũrĩ ciana citwaragwo the best schools. Thĩinĩ wa royal families they get the best. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ ndũgũkorwo wĩna mbeca nyingĩ kana ndũgũkorwo wĩ mũthamaki, no ũtware mwana yaku thukuru oro ũguo. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo thĩinĩ wa royal families nĩ yagũcemania na andũ aya mena ũndũ ũcio wa gũtaũkwo nĩ maũndũ, mena ũũgĩ mũingĩ, ona makuũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte. Mwathani Ngai tũheo goci. Na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, ona o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ũguo andũ aya matahwo kana andũ aya makuo marĩ mateka moka gũtungatĩra mũthamaki, na no nginya makorwo mena certain qualifications. Ti mũndũ oro ũguo. Mwathani Ngai tũheo goci. No nginya ũkorwo wĩna qualifications iria mũthamaki arabatara nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe warĩ akũmũtungatĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. O tũrĩa twĩ mũthenya wa ũmũthĩ tarĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ nĩguo ndanagĩkorwo na nĩguo kũrĩire nĩkuo njiarĩirwo,
nigetha wandikwo wira handu fulani no nginya ukorwo wina a certain qualifications na kwina kambuni imwe no nginya akorwo family yanyu ni iri igweta kana andu anyu ni moikaine. Mwathani Ngai tuhe ugoci. No agikorwo macio mothe hatire ndungiona wira kana ndungiona maundu mega. Mwathani Ngai tuhe ugoci. No mandiko ni matwira wega muno ati nigetha magakorwo magatungatagira muthamaki uguo maigitwo hana nigetha makorwo magitungatira muthamaki. Mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga magatwira atiriri ningi agikimwatha akimwira amarute ugi uria wa Akalidei ona ruthiomi rwao. Mwathani Ngai tuhe ugoci ati amarute ugi uria wa Akalidei ona ruthiomi rwao. Na in this nidironaga ati tari mundu andu aya wambe ririkane ni gutaho mahali atahe makareho thiini wa bururi ungi makana magakorwo mari thiini wa bururi wa ugeni na muthamaki ni aheanire watho na akiuga andu aya aria magucagurwo aria makinyanirie qualifications iria muthamaki arenda matuike a guthomithio ruriri rwao. Mwathani Ngai tuhe ugoci kana mafundithio uria Akalidei mekaga maundu mao. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na niguroraga maita maingi taru ingiuma haha bururi ta wa Uganda uria uhakanite na bururi wa Kenya. Kindu kia mbere ngomba gwika no nginya ngoro ngimenya language ira maragia ri ni language iriku. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Maundu mao ri mamekaga na mwikire uhana atia. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Uguo nikio mundu muthamaki augire marutwo ruthiomi wa Akalidei na marutwo uhoro wa mikire ya maundu iria ndora makoragwo magika nayo. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nake muthamaki agigitua ati maheagwo muthenya o muthenya rwiga rwa irio iria ariaga we mwene na maheagwo ndibei iria anyuaga na maikare ihinda ria miaka 3 makiriaga irio oro icio nigetha thutha ucio magetikirio maikaranagie na muthamaki nyumba yake thiini mamutungatire. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Muthamaki ningi ni aheana watho ungi akiuga ati maheagwo irio iria muthamaki ariaga ona ndibei iria anyuaga na maheo ihinda ria miaka 3. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Nitwirire haria mbere ni matuika mambe marutwo ruthiomi wa Akalidei mambe mamenye uria Akalidei mekaga na mikarire yao. Ningi ni acoka aheana watho ungi ati maheagwo irio o iria muthamaki anyuaga ariaga na maheagwo ndibei ya muthamaki. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Andu aya niturona andi uria augire acagurwo ni from the royal family na niuga maundu maya mothe macio twathoma matuike agwikirwo no marekirwo maundu maya nigetha ki. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Reke tuthome muhari wa 6 na riri thiini wa andu acio mathurirwo ri hagikorwo hari na nake amwe a ciana cia Juda nao ni Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ati thiini wa gatagati ka andu acio macagurirwo hagikorwo ni hari na mundu gwitwo Danieli ni hari na Hanania Mishael na Azaria. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Uguo thari andu acio macagurirwo ngana andu acio matahitwo no thiini wa bururi ule wa Juda moka guku to andu aya ana mariho no ni kwari na group ya andu angi no ni gwacagurirwo mundu gwitwo Danieli na gugicagurwo mundu gwitwo Hanania na Mishaeli na Azaria. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiri nake munene wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akimatua maritwo mangi. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Tau ni nguroraga ngona thiini wa ibuku ritwa ria Danieli. Ritwa Danieli rimaanishaga God is my judge. Kana Ngai niwe munduiri. Mwathani Ngai tuhe ugoci. That is the meaning of the word Daniel. No ni moka haha na maritwa mari andu aya metanirio namo ni maritwa ma ngai cia kundu gwitwo Babylon. Ni tundu tuonire ati mahoyaga ngai cia mihianano kana lulu gigitua kuheana Babylon na ritwa ringi no njuge it was a rejected city
kana it was a rejected nation ni tondu bururi marongoragia ngai cia mihianano kana marongoragia ngai ng'eni. Mwathani Ngai tuheo goci. So it was a rejected city or a rejected nation. Ni tondu bururi wothe utathathaia kana thuraia ngai uria mutura muoyo ni bururi woregani kana ni bururi tondu mandiko ma Ngai matuirie muthenya uria ungi ati andu aria marongoragia ngai icio matire kiene mahana kana maundu maria methuragira gwika matire kiguni na undu cio gatuma andu cio mako matire kiene kana matiagirire ona hanini. Mwathani Ngai tuheo goci. Uguo ile itura ria Babylon riale itura ria kumeneka na hindi iria andu aya macagurirwo mari Danieli, Hanania, Mishael na Azaria gugituika magarirwo maritwa nigetha maritwa maria metagwo mari thiini wa bururi wa Juda maheo maritwa ma bururi matwarwo wogeni kana maheo maritwa ma bururi. Mwathani Ngai tuheo goci. Na Danieli thiini wa muhari wa nake munene wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akimatua maritwa mangi. Danieli akimutua Beliteshazaru, nake Hanania akimutua Shadrach, nake Mishael akimutua Meshaka, onake Azaria akimutua Abednego. Mwathani Ngai tuheo goci. Nituna ni moka ni macenjerio maritwa ni tu thiini wa Biblia twana iguhoro wa mundu gwitwo Daniel na Shadrach na Meshach na Abednego. Na haha niho kihuma kia maritwa maya mao mambiririe ni tondu maritwa maya timo metagwo thiini wa bururi wa Juda no maritwa maya macokire guka gwitwo thiini wa bururi uyu wa Babylon. Na maritwa maya metanagio na ngai icio ciahagwo thiini wa bururi wa Babylon. Mwathani Ngai tuheo goci. Na nituna ritwa Danieli liramaanisha that God is my judge kana Ngai ni wa muciri wako. Mwathani Ngai tuheo goci. No ni maritwa mao ni metanio na ngai ici. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuiguira tha na Ngai arotuteithia. Ni tondu na thaa ici nituonaga andu magicenjia maritwa kana ukaigua mundu aretagwo ritwa ng'ania agacenjia ritwa no nduramba gucaria the meaning of the name kana uretwo ritwa rina ni undu wa gitumi kiriku. Ni tondu maritwa mangi andu maretwo kana maritwa mangi andu mareigirira ni mangai icio cia mihianano. Ngai arotuteithia. Reke tuikirie hanini na tugicokereria ni tukuigua maandiko marathi na mbere gutwira. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kwena dumanene Wado saitani niedete Yakugarura kalodho Omerelia ibonite wano Siana sienjwika nemuaine Wado kwena dena munene Utomerelia nekalodho Kumbo saitabo nama Oumbo theru na wendani Negetha bara yokira Wotanire ciana cianyu Omereria ibonyite watho Ciana cianyu itonye muoine Tondu kwina thina munene Utomererio ni ngoro huthu Oyorone na maithori Tondu wa me
njokeithia kũigũrũ nĩngagathĩrĩria matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Imana thutha ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Ifurahimu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Ifurahimu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena Onaithu muthenya wa ũmũthĩ we have that testimony atĩ nĩ Ngai mahinda-inĩ mothe Mwathani Ngai tũhe ũgooci kũrĩ riũa kũrĩ mbura kũrĩ heho Mwathani Ngai tũhe ũgooci kũrĩ ng'aragu kũrĩ buthi nĩ Ngai mahinda mothe na ndacenjagia Mwathani Ngai tũhe ũgooci na tũtanaikiria tuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na rĩu twerekeire thĩinĩ wa mũhari wa 8 no tũtanathiĩ nĩ tuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel marĩ na Hanania Mishaeli na Azaria nĩ maheirwo marĩtwa merũ na nĩmo mũndũ ũgwĩtwo Daniel agĩtwo Belteshazzar nake mũndũ ũgwĩtwo Meshach agĩtwo Mishael nake Azaria makĩmũtua Abednego na nake mũndũ ũgwĩtwo Hanania makĩmũtua Shadrach Mwathani Ngai tũhe ũgooci nĩ maheirwo marĩtwa ma Ngai iria ciaheo thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa na ngithi nĩ ngwĩrire kwĩna mahinda mangĩ ũrakora andũ mũndũ nĩ arehĩtania na rĩtwa rĩa mũndũ fulani akamba ũgateanĩria rĩtwa rĩrĩa aciari aku magũciarire narĩo na most of the time nyonaga ta rĩu niĩ kũrĩa njerĩ tũnyonaga marĩtwa maingĩ makiakombanwo na marĩtwa kuma thĩinĩ wa Bibilia ũkona mũndũ nĩ aratiganĩria rĩtwa rĩrĩa aheirwo nĩ aciari ake no akaenjiniki nĩ marĩtwa maingĩ no ndũĩ na meaning ya rĩtwa rĩu waheo Mwathani Ngai tũhe ũgooci Ngai arotũteithia na thĩinĩ wa mũhari wa 8 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ ati no rĩrĩ Danieli agĩtua na ngoro yake ati ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki ona kana ndibei yake iyo anyuaga Mwathani Ngai tũhe ũgooci nĩ tuonire ti mũthamaki nĩ aheanire watho na akiuga ati andũ aya maheagwo rwega rũrĩa mũthamaki arĩaga kana o irio iria njega iria mũthamaki anyuaga Mwathani Ngai tũhe ũgooci na rĩrĩa atuire matua no nake Danieli maandĩko matũra thĩinĩ wa mũhari wa 8 Danieli agĩtua na ngoro yake Mwathani Ngai tũhe ũgooci na nĩngenaga nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtuagĩra matua na nĩ wega mũno ũgĩkorwo ũgĩtuĩra matua kana ũgĩtua matua kũringana na the convincing from the heart Mwathani Ngai tũhe ũgooci nake Danieli agĩtua matua na ngoro yake ati ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki ona kana ndibei iyo anyuaga Mwathani Ngai tũhe ũgooci tukĩngira hena rũmba tũhũrĩrwo mũndũ gwĩtwo Paul Moi ati ici nyama ndikũrĩa ona cianora Mwathani Ngai tũhe ũgooci nake mũndũ gwĩtwo Danieli agĩtua matua nĩ tondũ nyama ici ciarĩgwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki kana irio ici ciarĩgwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki twambire tuona ati mũndũ ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru athathahoyaga ngai cia mĩhianano kana arongoragia ngai ya mĩhianano Mwathani Ngai tũhe ũgooci no nĩ tondũ nake ngai ũrĩa warongoragio nĩ Danieli nĩ ngai wa ma na irio icio nĩ ciakoragwo cikĩrutĩrwo magongona kana nĩ ciambaga kũrutwo magongona ma ngai yake nĩgetha magĩcoka gũtwarwo Mwathani Ngai tũhe ũgooci na nĩ tondũ ngai ĩrĩa Danieli ahoyaga ti ngai ĩno ĩrakĩrwo magongona kana irio ici angĩarĩire nĩ ciakoragwo cirutĩirwo magongona ũguo nĩ angĩethahirie ariganĩrwo nĩ wĩtĩkio wake Mwathani Ngai tũhe ũgooci no agĩtua na ngoro yake ati ndagwĩtĩkĩra kũrĩa irio icio mũthamaki aheanĩte onda maheagwo kana ndibei ĩyo Mwathani Ngai tũhe ũgooci nĩgetha ndagethahie nĩ maũndũ maigana atĩ tũreka mũthenya wa ũmũthĩ tũga contradict our faith sorry kana tugakora nĩ twĩthahirie nĩ tondũ wa indo cia kũrĩa Mwathani Ngai tũhe ũgooci no mũndũ gwĩtwo Danieli nĩ gũtua atuire matua atĩ niĩ ndigwĩthahia
sorry mwathani Ngai tuhe ugoci ni wega gukoragwo tugitua matua ati ona wero ni mundu ni tuthie hana handu hau urathie ri ni haragocithia Ngai kana hago contradict your faith kana ni hago tuma withahie mwathani Ngai tuhe ugoci Danieli ni gutua atuira matua ati ni ndigwithahia na irisi cia nyumba ya muthamaki ni ndigwithahia na nyama ici na ndigwithahia na irisi mwathani Ngai tuhe ugoci ni maita maigana turaingira maruga-ini tutoe maruga macio niki kirugeirwo kana ni marongoria mariko mararongorio andu ingi ni mekorete hatikaini kana andu ingi ni maumite njira-ini cia Ngai ni undu wa kuria indo cia magongona ma Ngai nyeni mwathani Ngai tuhe ugoci hani hindi imwe ndaheagwo karugano kana mami mukuru aheanire karugano na nginya muthenya wa muthi tondu hindi ndakiri mwana munini ni ndirikanaga nginya muthenya wa muthi. It is a very painful story. No ni rugano Ngai egocithagia thiini wa undu ucio ni atumia metitwo iruga handu na atumia ni metagwo maruga maita maingi muno ni atumia Ngai arotuteithia ni tondu rimwe ni twitagwo maruga ukaigwa kuna ni kurathinjwo kana kuna maundu marathi na mbere no tukahiuka guthie tutambite kuria Ngai kiuria kana maruga maria tureingirania namo ni maragocithia Ngai mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia gukorwo tugikurana maruga maria maragocithia Ngai na maria mataragocithia Ngai. Rugano ruru akiheana kwari na atumia metitwo handu mathipati osuria twitanaga bathire muthenya wa umuthi tugetana baby shower kuna maundu maingi thiku ici andu maretana mwathani Ngai tuhe ugoci na atumia aya ni metitwo na atumia aria metitwo mari capacity ya kuiganira Nissan ya 14 seaters mwathani Ngai tuhe ugoci ni makiha muthenya no wakinyire ni tondu ni metikirire tondu nigetha witwo handu wamba gwitikira the invitation ni magitikire invitation na muthenya ugigikinya gwituika ni maguthie thiini wa party ria metitwo na mari atumia 14 hari undu mwegocaga Ngai na ni undu wa guo ni tondu hari atumia ciana riria mathie kuria metitwo iruga na ihinda rigikinya magika introduction na mundu wa Ngai kungikinyanira wi muhonoku ni wega kujitambulishaga ati ni wathi handu ona waheo chance ya kwigwata tiga kuga ati ni njitagwo Grace Wanjiru wa Macharia he bata kurikireria no kuga Jesu ni mwathani Ngai tuhe ugoci no ndu cini ukoragwo uyu wa mwanya muno ni tondu hena muthenya ungi ni last week kole maybe Monday or Tuesday ni kwaurite mbura nene muno mahinda macio ma rucini na riria ndokaga ndi njira-ini ri gitero ni ngari handu hari gacina tondu ndiari hakuhi na gukinya guku no riria ndateirwo ni ngari hagiuka ka personal kari na andu eri mwathani Ngai tuhe ugoci makinjira mwire tu handu ha tondu ha hena ndoro ri ingira haha tukumirie gimarora no ni tondu it was a humble request ni ngikarira ngari makinjuria haria ndirathi ngimera haria ndirathie makigua na makinjira iyo tio direction itu no reke tukuige hau urathi ni makindehire no ngiuma makinjuria ati witagwo atia ngimera ni njitagwo Grace Wanjiru wa Macharia na ndi muhonoku Jesu ni mwathani Ngai tuhe ugoci uguo ni wega hindi ciothe urejitambulisha rikiriria uko wi muhonoku uga wi muhonoku mwathani Ngai tuhe ugoci uko ndukire muhonoku ri ugakiuga ndukire muhonoku mwathani Ngai tuhe ugoci hari undu na nitugukinya tu 30 point kire gatuma ngwire undu ucio riria andu aya mathire makiheo chance ya kwigweta magikigweta maritwa mao no mutumia omwe ne waugire ati ni muhonoku mwathani Ngai tuhe ugoci na makireke introduction ni kwari na sherehe yari nene muno ni kwari na party nene muno ria mwe mapati nginya thiku ici ni gukorwo nginya na rwimbo mwathani Ngai tuhe ugoci we ne yamurire ni tondu mareherwo irio arora irio icio ri ati thamiri yake akiigwa ni yarega na yarega akiuga wenda kuria agikirwo areherwo juice na yo juice yarehwo akiigwa pia thamiri yake ni yarega mwathani Ngai tuhe ugoci akiuga ateithio na mai no akirwo gutire na mai na ngona akirwo gutire na mai wale mutego nigetha tondu ngikorwo gutire na mai na wina you are thirsty kana uko na hiyo kiu no wikiati no unywe juice mwathani Ngai tuhe ugoci no erirwo gutire na mai agikimera ni iganirite mwathani Ngai tuhe ugoci aya angi 13 magikiria makinywa juice
magigikenera muno pati iyo mwathani Ngai twaheo goci no ni gwakinyire mathaa gugituika ni magutwarwo handu nigetha mathikwa kundu kwari na rwimbo no uyu akiuga we ndangithie rwimbo-ini mwathani Ngai twaheo goci na riria augire ndaguthi gwituika tondu matwaragwo ngari ria maguthiite nayo ya 14 seater niyo ekumatwara kule guothe marathie no hindi ria augire ati we ndaguthi rwimbo gwituika ihi gukire kundu kungi magutwarwo onakorwo ti rwimbo no riria mathire kuingira ngari ri andu maingira gugituika giti giake ni kiaga mwathani Ngai twaheo goci. You can see how God works. Nietumaga the possibles become impossibles. Ni tondu Ngai niwe wathamakaga thiini wa mutumia uyu na niwe watongoretie mutumia uyu na hindi iria gwatuikire ati giti giake ni kiaga kana andu ni maiganira. You can imagine ngari muguthite nayo capacity ya 14 seaters na riu ni gwakinya ni ihinda ringi ati ni mwathi na ni mwaria no ni gwatuika ati mutingigana ni mukuiganire mwathani Ngai twaheo goci. Ndigwiciria kuria marite kana hindi matugithoma physics ni twathomaga ati thagiru ndagikeno ingithimwo kilo ngoro ndathimwo kilo ndakorwo na kilo 50 ona ingiria ngima ya mutu wa kilo 2 kana ndie kilo 5 kana 10 ndacoka guthimwo ndiguthima kilo icio cia mutu mwathani Ngai twaheo goci. Kilo ciakwa cikurimain the 50 kgs mwathani Ngai twaheo goci. Uguo ni physics iriko yekekire gwituika giti kia mutumia ucio riu hatire agikimera hatikire na thina ni njiganirite gigigetha minti ciake akiinukira akimatiga no magithi magitwarwo ikeno-ini magikena ikeno cia mithemba yothe na makigurirwo indo cia maana mwathani Ngai twaheo goci kana magitugwo na iheo citiganite na mutumia uyu riria inukire ri niguo ni amatigana ni mathi ikeno-ini ciao ni tondu riagire kuigana no ni tondu kuma kiambiriria thamiri yake ni yaregire kuigana otora tuona ati Danieli agitua matua na ngoro yake ati ici nyama cia muthamaki ndiciria mwathani Ngai twaheo goci. Nake mutumia ni atuire matua ati ni irio cia ngoma ndiria ona inywaji cia ngoma ni ndinywa mwathani Ngai twaheo goci. Na Ngai arotuteithie gukorwo tugikurana kuria tufatie gukorwo tukiria na kuria tufatie gukorwo nginya tukinywa kana kiria tufatie gukorwo tukiria na kiria tufatie gukorwo tukinywa ni tondu andu aingi ni morire gatagati-ini ga kuria mwathani Ngai twaheo goci. Riria mutumia yake acokire agithina gwake muide hena muide tumaikaraga nake gwake mucii ari muireti wake agithie kimwira ni ng'ani ari ndi muhotu muno ndirenda uheirio nake kimuria mam mundu uthire pati niki kingituma uke wetirie kimwira ehe we heirio na tano nigo tukure ni tukaria rucio mwathani Ngai twaheo goci. Kawaida itu ya ciari ati wikuma na kuu na wi munogu ukaga wona wetikire nigetha no gwithamba na guthi gukoma nigetha wambia huruke nigetha urelax kuma maundu ma muthenya mwathani Ngai twaheo goci. Muireti wake agikimuheirio na mutumia ucio agikoma ndarire kumenya ari angi kuria matwarirwo ikeno kana maundu maria makorirwo magika mwathani Ngai twaheo goci. Reke tumutikirie lo hanina ni gucokerani nigetha ngurikirie karugano kau nigetha wone gitumi ya gukorwo ukiheana wira kana ukihoka Ngai we wiki mwathani Ngai twaheo goci. Reke tukirie lo hanina. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti Theophilus TV Murata wa Ngai.
maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩkũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ.
wa Ngai. Ona kana ndibei ya muthamaki mwathani Ngai tuhe ugoci na tugithie break ni gukuhe akoretwo ngikuhe karugano ga tumia mari 18 na nituonire ati uyu umwe ni acokire na riria acokire gwake mucii akiria githamba na gikoma na waya ni matwarirwo ikeno-ine citiganite na ndakwa ni matugirwo na iheo citiganite mwathani Ngai tuhe ugoci na magicoka makiinuka no kwarikia gukia muthenya uyu ungi mutumia umwe agithie kwa mutumia uri waregani na maundu macio mothe akimuria we ni urakiregire guka turatwarirwo kundu kuna gutiganite na turatugwo na iheo cia magegania no riria marikiri na mutugwaria na mutumia ucio agicoka na gwake no riria acokire mutumia uyu watigirwo ni aiguire mbu kwa mutumia ucio na riria athire agikora mutumia uyu indo iria marire kana iheo iria maheirwo ciarĩ indo cia ngoma kana ciarĩ indo ciahucianĩte na maũndũ ma ngoma mwathani Ngai tuhe ugoci na nĩ makĩndeaga indo ciake nĩ tondũ ũrerwo we wĩ wakwa nĩ tondũ nĩ woete indo ciakwa nĩ ũrarĩire indo ciakwa nĩ ũranyuire indo ciakwa maundu ta macio mwathani Ngai tuhe ugoci no mutumia umwe nĩ tondũ nĩ aregire gwĩthahia na indo iria marĩaga kũndũ kũrĩa ona akĩrega gũthiĩ gukenanira hamwe nao nĩ tondũ ndendaga gũthahia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa atungatagĩra kana ndendaga kuma njĩra-inĩ cia Ngai ũrĩa atungatagĩra na nĩ wega mũno mũndũ gũkorwo agĩtĩkia thamiri yake nĩ tondũ thamiri yaku ĩngĩkorwo ĩrĩ muoyo handũ harĩa harĩ ũgwati kana handũ harĩa hatagĩrĩire nĩ gũkanagia na rĩrĩa mũtumia ũyũ thamiri yake yamũkanirie ndathire na mbere na ndenjibocire mwathani Ngai tuhe ugoci nĩ maita maigana thamiri citũ citwĩraga kaũndũ no tugakararia kana tugeciria nĩ ithuĩ tũreĩra tugakararia tugekora nĩ tuingĩrie kũrĩa gũtagĩrĩire mwathani Ngai tuhe ugoci ũguo rekei twĩmenyagĩrĩre maruga-inĩ marĩa tũreingĩrania namo kana indo iria tũrarĩa nĩ cia mũthemba ũrĩkũ nĩ tondũ Danieli nĩ gũtua atuire matua atĩ ndakũrĩa indo ici nĩgetha ndagethahie ndakũrĩa indo ici nĩgetha ahĩtĩrie Ngai wake mwathani Ngai tuhe ugoci tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus chapter 34 na mũhari wa 15 kana kuma ndio kana thama nĩrĩo Exodus na Gĩkũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus chapter number 34 na mũhari wa 15 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ ibuku rĩa thama 15 thama 34 mũhari wa 15 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ Thama 15 Thama 34 na mũhari wa 15 maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ nĩgetha ndũkarĩkanĩre na andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio na andũ anyu merirĩrie kũrũmĩrĩra ngai ciao macirutĩre magongona na hihi mũndũ ũcoke ũgũrĩre ariũ aku a airĩtu ao nao airĩtu acio ao rĩrĩa mekwĩrirĩria kũrũmĩrĩra ngai icio ciao matũme ariũ aku onao merirĩrie oro ũguo kũrĩ merirĩria ma ngai ciao mwathani Ngai tuhe ugoci maragĩrĩria ũhoro wa kwaga atĩ wona mwarutwo bũrũri wa ũgeni kana wathi kũndũ kũngĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ acio angĩkorwo matiragocithia Ngai yaku kana matiragocithia Ngai waku tigana namo mwathani Ngai tuhe ugoci nĩ kwaga gũkorwo nĩ kwĩyamũra atĩ maũndũ marĩa marekwo kana maũndũ marĩa andũ angĩ mareka nĩ tondũ ũcio tiguo watho tondũ ũrĩa warĩ watho atĩ mũngĩgathi kũndũ kũu ciana ciaku citikanahikie airĩtu acio kana merirĩrie andũ acio mwathani Ngai tuhe ugoci na nĩ tũrathomire mũthenya ũrĩa ũngĩ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũnabii mũndũ mwĩthĩ hari na mũnabii mũndũ mũkũrũ na mũndũ ũrĩa mwĩthĩ no nĩ ikirie mũndũ ũyũ mwĩthĩ mũtego-inĩ na njĩra ya kũmwĩra nĩ tũthiĩ nawe ũkarĩe na ũnyue no nake Ngai nĩ amwĩrĩte atĩ wona wathi kũndũ kũrĩa ndũkanarĩe na ũnyue na andũ nĩ makoragwo na mĩkana ati ono ngiathire bũrũri ũngĩ ndũngĩinamĩrĩire ngai cia bũrũri ũcio kana wĩke maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ a bũrũri ũcio angĩkorwo matirakenia Ngai waku mwathani Ngai tuhe ugoci
na nikio mundu ugutwo Danieli ni tondu ona nyama iria ciarĩagwo kundu guku ni ciarutagirwo magongona ma ngai ng'eni na ni tondu ngai ũcio tio arongoragia thĩinĩ wa bũrũri wa Juda kana ngai ũcio tio atungatagĩra ndangĩetĩkĩrire gũciria nigetha ndagethahie kana ndakagarara watho wa ngai kana ndakaume njĩra-inĩ cia ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ maita maigana twĩkoraga maũndũ-inĩ ta maya tukagarara watho wa ngai nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩa gwĩtwo kũrĩa kana kũnyua, kana nĩ andũ igana mũthenya wa ũmũthĩ macamanĩtie na maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia nigetha tũgĩe na roho wa gũkũrana kana tũgerwo na ũndũ ũcio wa gũkorwo tũkĩmenya kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kana indo iria twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na iria tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai mathi na mbere matwĩra atĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 8 no rĩrĩ Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndigetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki ona kana ndibei yake ĩyo anyuaga. Tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gũthema gwĩthahia kũu. Mwathani Ngai tũheo goci. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli gũthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa wehokeirwo kana ingĩmwĩta ta chief chef, Mwathani Ngai tũheo goci, ũhoro wa mĩrĩre na maũndũ macio mothe no nginya kũronia na ihinda rĩrĩa winding time. Tugire the winding time nĩ ihinda rĩrĩa mũndũ you set aside ihinda rĩa gũkorwo ũgĩthaitha Ngai waku kana ũkĩaria na Ngai waku. No ndũngĩũkĩra ũthi oro ũguo tondũ nĩ tondũ mũndũ ũyũ rungu rwa mũthamaki na nĩ mũthamaki ũheanĩte anoda atĩ andũ aya maheagwo kĩna na kĩna na kĩna. No nake Danieli tondũ nĩ atuire na ngoro yake agĩthiĩ akĩmwarĩria akĩmwĩra amwĩtĩkĩrie tu ndakarĩage indo icio nigetha ndagethahie. Mwathani Ngai tũheo goci. No nginya korwo nĩ agĩte na ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo akimathia uthio wa Ngai kana agicaria Ngai. Nĩ tondũ ti ũndũ mũhũthũ ũrĩa mũndũ angĩciria. Tũgĩthoma no wĩiguĩke tarĩ ũndũ mũhũthũ no ti ũndũ mũhũthũ atĩ mũthamaki aheanĩte onda gũcoke gũtuĩke kwĩna mũndũ ũkwagarara watho wa mũthamaki. Ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo mũrĩndĩ Danieli atuire matua ngwĩciria nĩ mbĩte gũkorwo na ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo ekĩeheri-inĩ akĩaria na Ngai wake. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gũthema gwĩthahia kũu. Na rĩrĩ Ngai agĩtũma Danieli etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũcio na agĩkorwo aiguĩrwo tha nĩwe. Mwathani Ngai tũheo goci. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na that winding time kana wagĩa na ihinda rĩa gũcaria ũthiũ wa Ngai, maandĩko nĩ matwĩra wega mũno atĩ Ngai nĩwe watũmire mũndũ gwĩtwo Danieli agĩe na gwĩtĩkĩrĩka. Na nĩgetha ũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka kana nĩgetha Ngai akorwo agĩtĩkĩria ũndũ ũcio no nginya ũkorwo wĩna ihinda rĩega mũno na Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Na no nginya akorwo mĩthiĩre yaku nĩ ringĩnie na wendi wa Ngai. Nĩ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twehia kana hĩndĩ ĩrĩa twamenya nĩ twagarĩte watho wa Ngai nĩguo tũteng'eraga. No tiguo warĩ mũfano wa Danieli. We nĩathindĩthĩkĩte na ihinda rĩrĩa gũkorwo agĩthaitha Ngai nĩgetha wona akinya kũrĩa atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Na maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra wega mũno atĩ na hĩndĩ ĩrĩa athire agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Reke tũigue maandĩko ma Ngai mũrĩa mathina matwĩra. Na rĩrĩ mũthĩinĩ wa mũhari wa 9 nĩ tondũ mũhari wa 8 maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki ona kana ndibei yake ĩyo anyuaga. Tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gwĩthema gwĩthahia kũu. Na rĩrĩ Ngai agĩtũma Danieli etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũcio na aiguĩrwo tha nĩwe. Tũrĩ nginya nĩ aiguĩrĩirwo tha nĩwe. Nĩguo mũhari wa 10 maandĩko magatwĩra atĩa, nake mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩĩra Danieli atĩrĩ, nĩ ndĩretigĩra mwathi wakwa mũthamaki ũcio ũtuĩte atĩ mũheagwo irio cianyu ona ndibei. Mwathani Ngai tũheo goci.
mundu ucio waruga kana ucio wehokeirwo gukora arugamirire mwena ucio wa irio nietigagira ni tondu ndakura gutiri undu muritu ta gukorwo ukiagarara watho wa muthamaki na ni tuwi gukorwo ukiagarara watho wa muthamaki no ukue kana uhonoke na mundu uyu akimwira nietigagira na kenda ni ririre ketugwe amucokeirie atia Nindĩretigira mwathi wakwa muthamaki ucio otuete ati muheagwo irio icio cianyu ona ndibei iyo hihi egũkĩmuona muri ahĩnju uthio gukira andu aria angi arika rĩanyu ni ũndũ kĩ mwathani Ngai tuaheo goci nietigagira ati andu aya magiaregire nomenye ihinda rĩrĩ magũkorwo matakũrĩa irio ici kana magũkorwo magĩthemana na ũhoro ũyũ wa gwĩthahia nĩ ihinda rĩa mĩaka 3 mwathani Ngai tuaheo goci na mundu ucio nietigagia nigetha ati ni tondu ni matuikite after mĩaka 3 mabundirie maundu maria mothe muthamaki arutite watho kana heanite ni mari mathima ka presentwo ringi mbere ya muthamaki nigetha ecagurire aria akwenda mamutungatagire aria magukorwo na hinya aria magukorwo mari athaka aria magukorwo mataukitwo na mena ugi wa mwanya ni tondu muthamaki ndaroragwo ni andu oroguo no nginya okorwo uri mundu wa mwanya ti mundu ati gukorwo hari azubaite ariganirwo ati ni muthamaki arariira na muthamaki akorwo akiona uru mwathani Ngai tuaheo goci uguo kwari na ihinda mria gukorwo makiria na makinyua nigetha na marutwo ruthiomi rwa bururi uyu na mathomithio maundu ma mikire ya akaridei nigetha ihinda riu riarikia guthira matoro mbere ya muthamaki nigetha ecagurire makumukenia mwathani Ngai tuaheo goci na mundu nikio giatumaga etigire nigetha hihi kwaya gukorwo magiakuriririe muthamaki athanite magathi moneke maria heju muthamaki ni akori niki gitumite andu aya makorwo maria heju na hihi atuirwo gukua kana hihi afutwo wira wake kana undu wothe muri no mwikikira mwathani Ngai tuaheo goci no mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri tithero mungituika uguo ri moikara ta muneanite hari muthamaki ngero ati kamangionekire maria heju ihinda riu riarikia guthira makorwo maria heju makorwo matari na ririno makorwo matari na hinya ati mundu ucio no ekwe ngero ni tondu wagwihokeirwo ni muthamaki na ndakwira ati gukorwo ukiagarara watho wa muthamaki hena maundu meri no ukwika no honoke ona no utule njera miaka yaku yothe na no usamani na maundu maingi ni ndo punishment ya muthamaki na ni maundu maya mundu uyu gwehokeirwo ni muthamaki etigagira mwathani Ngai tuaheo goci no ngacokeria Ngai ngatho ni tondu kuma haria kiambiriria mundu uyu gwitwo Danieli Ngai ni akoretwo ari hamwe na Danieli kana Danieli ni akoragwo akimathia uthio wa Ngai tondu ndungithi hari mundu uyu kumu approach oroguo wambere ngwirire andu amatiari o ana aria matahitwo thini wa bururi uria wa Juda mari andu gurufu ya andu no andu ala makurikanie kana aria tondu tuheagwo uhoro wao ni Shadrach na Meshach na Abednego na Danieli mwathani Ngai tuaheo goci na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nake Danieli agikiaria na mundu uria watwitwo mumaikaria mena Hanania na Mishaeli na Azaria ni munene ucio wa andu aria mehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki akimwira atiri ndaguthaitha wambe ugerie uhoro witu ithuĩ ndungata ciaku utwitikirie tuheagwo o irio cia mugunda ciki turiage na tunyuage o maĩ matheri matuko 10 mwathani Ngai tuaheo goci agithaitha mundu uyu ati maheagwo irio cia mugunda na manyuage maĩ moiki gwiciria nina hinda ndireciria uhoro wa mandiko maya maita maingi kana ratwaneziria andu taru kuga uheagwo mafuga na mai gukorwo wi vegetarian andu acio matikoragwo na mĩĩrĩ mĩnene na maita maingi ona hĩndĩ turenda ku lose weight tuna kuria mafuga macio na gukorwo tukinyua maĩ maingi mwathani Ngai tuheo goci no ndu uria mundu gwitwo Danieli mena Meshach na Abednego marageria kurehe ri ni maheagwo mafuga na maheagwo na maĩ mwathani Ngai tuheo goci no undu-ini uno tanelese Ngai ingirire tondu ni uko lose weight kuna maundu maingi muno mangikika tondu ni uko ona utari na hinya ni ndu wa gukorwo ni ndu wa kindu kiria urahuthira
no nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie Ngai kana nĩ tondũ nĩ mehokete Ngai nĩ mamenyaga Ngai wao no arĩ mahonokia nĩ tondũ matiendaga gwĩthahia nĩgetha magocithia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa matungatagĩra. Mwathani Ngai tuhe ũgoci. Ngai arotũteithia. Reke twambe ndĩrero ndagĩka ciakwa nĩ thiũ mũno. Reke twambe tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria handũ hau. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahorera
muiye Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mifukuria Danieli nitukuona gutire handu Ngai acanũrithirie Danieli kana Ngai nĩakorirwo arĩ hamwe na Danieli mwathani Ngai twaheo goci na tugithie break ni twakorwo tuona ati nao makira munene ucio kana mũrũgamĩrĩri ucio warũgamagĩrĩra uhoro wa mwena ucio wa irio ati maheo o thikũ 10 mwathani Ngai twaheo goci ametikirie tu kuriaga indo cia mugunda na mai peke yake na ni tondu mundu ni atigagira na ni atigagira ndageko ni muthamaki uru akimakiuga maheo ro thikũ 10 nigetha amagerie na gucire hinda rĩrĩ maheo rĩa thikũ 10 ni makwena kirio raria but with
gukorwo ugicaria uthii wa Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na nijuga ni wega muno gukorwo ukioya mweke kana ukioya ihinda ria gukorwo ugicaria uthii wa Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na mariko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiri thiini wa muhari wa 12 ndaguthaitha wambe ugerie uhoro witu ithie ndungata ciaku utwitikirie tuheagwo o irio cia migunda ciki turiage na tunyuage o mai matheri matuko 10 na riri matuko macio mathirari ugacoka uturoranie na anake aria mariaga irio iria cia muthamaki ukiroranie mothio maitu na mao na thutha ucio ugicoke gutwike ota uria uriona kwagiriire. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Makiuga maheo oro thiko 10 nigetha acoke marike thiko ici 10 amaroranie na group ya anake aria angi nigetha akompie kana onio mari athaka kana angi nio mari athaka ni amari na riri na ni amatari na riri ni amari na hinya na ni amatari na hinya. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Nimwe ningenaga ni tondu wa Ngai na riria wamihoka ninguraga maita maingi ati kuri riri uria Ngai ahumbaga mundu utari na indo ukonekana tori na indo ona utakuria wega ukoneka toraria wega. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ni tondu irio icio Adanda kina Daniel macagurie gukorwo makiria tindo cingiatumire magie na riri ona tindo cingiatumire makorwo maki add weight indi ni cia gutuma makorwo maki lose no ni tondu ni makoretwo metengete kana makorwo macetete time side makaria na Ngai makamwira Mwathani utoroturaga muoyo ndugatuconorithie thiini wa ndu. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Riri riari a period kana yari moment yari na moritu na rimwe na thiini wa miturira itu Ngai ni atumaga tugerere maundu-ini nigetha agituhaririria ni undu wa muthenya wa rucio kana agituhaririria wira munene gukira muthenya wa umuthi. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na ihinda riri Daniel marina Shadrach na Meshach na Abednego riri marageria gukorwo magiti nigetha matigethahie kana nigetha matigakorwo makirongoria ngari ici ciarongoragio thiini wa bururi wa Babylon. Really a preparation time ni tondu ni maguthie thabari ndaya kana kwina thabari Ngai ahariririe mbere yao. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ona ithuĩ matuko maria turatura kana matuko maria turi muthenya wa umuthi ni gukoragwo na that time of preparation. Ngai ni atuharagiriria. Kuna hindi tugeragira maruo no nigetha kana kuna hindi tugeragira ihinda rimwe hari mundu mwe wanjiririe atiriri ati utangigerera ihinda riu ri ukahe mundu wira muthenya wa rucio kana ni testimony iriku ukaheana muthenya wa rucio. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ndungihota guthi kwira andu Ngai ni ekaga angikorwo ndari agwikira. Ndungihota guthi kwira andu Ngai ni ahonokanagia angikorwo ndakuhonoketie. Ndungihota guthi kwira andu ati Ngai ni agitagira angikorwo ndakugitirite. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Uguo nigetha guthondekere wira wa muthenya wa rucio nigetha guthondekere njira ya muthenya wa rucio no nginya ukorwo na this moment kana period ino ya gukorwo uri kigerani-ini. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na riu haha ni turona mari thiini wa kigeranio ni tondu Ngai ni aramehokera maundu manene muthenya wa rucio. Nawe wiru-ini riria uri thiini wa muthenya wa umuthi ni tondu muthenya wa rucio hena maundu Ngai akuhaririirie muthenya wa rucio. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Na matingikinyanira kana mangia gukorwo ho ndungituika wa gukinyanira utuike kiria Ngai arenda. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Hari ndu mungenagia muno uhoro wigi the story of Moses. Musa akuririe thiini wa nyumba ya uthamaki akirererwo kundu kou kuhoyagwo Ngai cia mihianano but it was a preparation ni tondu wa mbere ni ambe amenye ati Ngai ici cia Dagon cithathayagia atia ni tondu ihinda riria goka ria gukorwo akihonokia ciana cia Israeli angikorwo ndoi guthathaia Ngai ici ndangihota gukorwo akiingira kuria ndangihota gukorwo akihonokia ciana cia Israeli. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Uguo there is that period of preparation no nginya to prepare na nikio ihinda riri andu aya maragera igerio riri kana maraiki igeranio-ini riri ni tondu hena maundu Ngai aramahaririria na ni tondu Ngai witu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi na ndaconoraga wake omwihokete. Ni tukuona kana after riria maheirwo this period maheo ya thiko 10 ri marikia gucithie ri makumira mahana atia. Mariko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nake akimetikiria uhoro ucio akimageria matuko macio 10 ni amaiga matuko maya 10 ni matuko ma magerio na ninguraga but there is no wilderness without a Canaan.
gutiri utorania gikondo gereire igeri-ini ungikoro ugitoria ki utagereire uhoro cio wa kigeranio Mwathani Ngai tuheo goci uguo ni maigwo ihinda riri ria kugerio kana ria gukorwo magithimura maguikara ria thikũ 10 na maandĩko ma Ngai magathi magatwĩra atirĩrĩ na matukũ macio 10 marĩkia mathira mothiũ mao makĩonwo marĩ mathaka nao makĩonwo marĩ anoru gũkĩra anake acio othe marĩte irio cia mũthamaki Mwathani Ngai tuheo goci maheo kĩgeranio gĩa thikũ 10 kana maikio magerio-inĩ ma thikũ 10 no ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maandĩko ma Ngai matwĩra wega mũno atĩ makĩigwo kĩgeranio-inĩ gĩkĩ kana makĩigwo magerio-inĩ maya matukũ 10 na maandĩko nĩ matwĩra wega mũno atĩ na matukũ 10 marĩkia gũthira andũ aya magĩkorwo nĩ marĩ athaka nĩ marĩ anoru na nĩ marĩ na hinya Mwathani Ngai tuheo goci na ndakorwo ngĩkwĩra atĩrĩ atĩ ti irio cia maheire hinya ti irio ciatũmire manore ona ti irio ti maĩ marĩa manyuaga matũmire nangĩ magĩe na riri ũrĩa marĩ naguo no Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa wehoka Ngai na rĩrĩa wĩkĩrĩte kwenda kwa Ngai Ngai nĩ ahumbaga andũ ake riri Mwathani Ngai tuheo goci Ngai nĩ athondekaga andũ ake ndakwĩra atĩ Ngai ndaconorithagia wake ũmwĩhokete na nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Danieli mũndũ ũgwĩtwo Shadrach na Meshach na Abednego nĩ mehokete Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ mehokete atĩ regardless ya gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoragwo kuo kwĩna ikeno cia mĩthemba yothe no nĩ matuire matua ma kwĩyamũrania na maũndũ maya nĩgetha magocithie Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo Mwathani Ngai tuheo goci nĩ andũ igana mũthenya wa ũmũthĩ mangĩamua kana mangĩtua matua magũtigana na maũndũ mega magũtigana na maũndũ ma mũhuro wa riũa nĩgetha magocithie Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo kana nĩgetha mathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩringaine na wendi wa Ngai haha nĩho andũ aingĩ tũrekora tũkĩgwa kĩgeranio-inĩ nĩ ma ndĩrarũgama ngauga Jesũ nĩ Mwathani no nĩ maũndũ maigana ingĩhota kwĩima nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩa Ngai Mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotũteithia na nĩ tondũ andũ nĩ matuĩte matua nake Ngai agĩcũthĩrĩria arĩ matu-inĩ akĩona andũ nĩ matitherũ nĩ matuĩte matua nĩgetha matigaconorithia rĩtwa rĩakwa nĩgetha matigacambithia rĩtwa rĩakwa akĩmahumba riri akĩmathondeka makĩoneka marĩ athakaru Mwathani Ngai tuheo goci makĩoneka marĩ anoru ona makĩoneka marĩ andũ mena hinya no ti rĩrĩ marĩaga aca no nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa mehokete Ngai ũrĩa matungatagĩra nĩ Ngai mwega na ndaconorithagia andũ ake ndamaconorithirie nawe mũthenya wa mũthĩ Ngai ũrĩa wĩhokete Ngai witũ ndaconorithagia andũ ake akoragwo arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mwĩhokeku rekei tũtũrĩre Ngai nĩ tũrũraga ndarĩ tũconorithia na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ na hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio rĩrĩa makorirwo atĩ mothiũ mao marĩ mega kana mothiũ mao marĩ mathakaru nĩ ndageragia gwĩciria motive ĩrĩa Danieli arĩ nayo agĩtua matua maya makuga tũtikũrĩa na tũtikũnyua indo ici cia mũthamaki
arĩ na muoroto ũrĩkũ? Na rĩrĩa ndĩreciria ũhoro nĩ na muoroto ũrĩa Danieli arĩ naguo warĩ muoroto wa obeying God. Mwathani Ngai tũheo goci. Matio magũkorwo obeying, gwathĩkĩra Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndangĩetĩkĩrire to defile himself na indo iria cia thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, kana ndangĩetĩkĩrie gwĩthũkia na nyama na divai ya mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ ko nĩetĩkĩrie gwĩthũkia na maũndũ maya, nĩagira Ngai wake kĩene kana nĩagira Ngai wake kamukanja. Mwathani Ngai tũheo goci. No ndetĩkĩrie gwĩthahia na maũndũ maya, ndetĩkĩrie gwĩthahia na irio cia mũthamaki, ndetĩkĩrie gwĩthahia na divai ya mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo goci. Na ithuĩ nĩ matua marĩkũ maratũratio mũthenya wa ũmũthĩ? Rĩrĩa twetirwo marigo macio tũretirwo rĩ, nĩ twambaga kwĩta kamũcemanio kana tũkeyũria marua maya nĩ maragocithia Ngai kana matiragocithia Ngai? Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhingĩrania namo marĩa mangĩtũruta wega-inĩ wa Ngai, kana marĩa mangĩtũma tuoneke tũtagwathĩkĩra watho wa Ngai? Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia tũgĩtua matua marĩa tũratua ma o mũthenya, kana nĩ makũmũgocithia kana nĩ makũmũconorithia. No mũndũ gwĩtwo Danieli mena Shadraka na Meshaki na Abednego matietĩkĩrire gũconorithia Ngai wao, matietĩkĩrire rĩtwa rĩa Ngai wao rĩagĩrwo kĩene kana rĩagĩrwo hinya. Mwathani Ngai tũheo rĩagĩrwo kĩene. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia matukũ marĩa tũgũtũra thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa marĩa agũtũhe, tũtigetĩkĩre rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa gũconorithio kana rĩtuĩke rĩa kwagĩrwo kĩene. Mwathani Ngai tũheo goci. Marĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, makĩonwo marĩ anoru gũkĩra anake acio angĩ othe marĩte irio cia mũthamaki. Tondũ ũcio mũmaikaria ũcio agĩtiga kũmahe irio ciao ona divai yao ĩrĩa merĩtwo maheagwo, agĩcoka kũmaheaga o irio cia mũgũnda. Atĩ nake mũndũ ũyũ wa maikaragia hĩndĩ ĩrĩa amaroranirie na andũ acio angĩ, akĩona aya nĩ mwanya mũno kana mena ũtiganu na andũ acio angĩ, agĩtĩkĩra kwaga gũcoka kũmanengere irio iria mũthamaki augĩte maneagwo. Mwathani Ngai tũheo goci. Na harĩ hĩndĩ kĩndũ kĩmwe ndĩrecũranagia, nĩ hinya mũno kana nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno gũkorwo maita maingĩ ũkĩrogwo na indo cia mũgũnda. Maita maingĩ na andũ na mathũkagio na kĩndũ ta nyama, magathũkio nĩ andũ igana twanaigua atĩ andũ acio marathire mararĩa nyama marakua kana mararwara kana maũndũ maingĩ marekĩka. Ũkaigua andũ acio marathire maranyua njohi, maũndũ matiganĩte marekĩka, ona ingĩ cithiaga kũrindi na gĩkuũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Rekei twĩmenyagĩre. Tarĩu hena mũtumia ũngĩ wĩrĩgĩte kũhe ũndũ itaroĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ciothe ũngĩgeterwo iruga handũ na ndũramenya nĩ iruga rĩa mũthemba ũrĩkũ, na gũkorwo nĩ gũthĩnjĩtwo ngũkũ kũndũ kũu kana nyama ya ihĩndĩ ndũkanarĩe. Mwathani Ngai tũheo goci. Na ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra nĩ tondũ rĩngĩ maranyitũkĩrio kũu, nĩ ũkũreherwo kĩndũ kĩu gĩ kĩega, no ihĩndĩ rĩrĩa watiga nĩ warĩtiga rĩna mata maku, na hĩndĩ ĩrĩa rĩakuo rĩgathiĩ kũrutĩrwo mawĩra moru, ũkaigua mũndũ ũrarĩ na thauti njega mũno ya wĩini nĩ yathira. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũkaigua mũndũ ũrahotaga kũhunjia Ngai wega, ũndũ ũcio nĩ wathira thĩinĩ wake. Ngai arotũteithia nĩ tondũ rĩngĩ nĩ mategeirwo indo-inĩ kana indo-inĩ ici cia kũnyua. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndakwĩra rũgano rwa mũtumia ũcio waregire kũrĩa irio iria ciarugĩtwo na akĩrega kũnyua juice, nĩ tondũ juice ĩrĩa yanyuagwo nĩ andũ arĩa manyuaga thakame, nowe ũkĩmĩona na maitho maku ũrarora ũkona nĩ juice ya kawaida, no nĩ thakame. Na maita maingĩ thakame tũndaigua thĩinĩ wa Gĩkũyũ, ũhoro wa thakame gĩtuĩka nĩ ta muma, ũkagĩa na covenant na Ngai ĩngĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũratungatagĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, no nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra kũnyua juice ĩrĩa nĩ wagĩa na covenant na Ngai ĩngĩ. Ngai arotũteithia tondũ kũu nĩkuo andũ marorĩra, ũgekora mũndũ nĩ mararĩ mũhonoku nĩ arathiĩte na njĩra cia Ngai, no nĩ tondũ nĩ arathire maruga-inĩ marĩa ararĩa irio cia ngoma kana cirutĩirwo magongona ma ngoma. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aratuĩkire nĩ wa kuzimu kana nĩ arahoya ngoma, no nĩ tondũ wa covenant ĩrĩa amake na indo icio. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia na twĩmenyerere
uhoro wa covenant iria turaigirania nacio ni cia muthemba uriku. Ngai arotuteithia na turudiro mathaa makwa ni mathiete muno. Ngai ni agututeithia ni tuguthi na mbere nigetha mandiko macio ni ndirenda turikarikire muno makiria. Ni tondu tuga muthenya wa muthenya tugurirwo nyimbo nyingi ni producer ati Ngai wa Danieli niwe Ngai wa ma. Ati Ngai wa Danieli ndikorera ihwari ati niwe tuguturira. Ngai wa Danieli niwe turina magira na niwe turihoyaga Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia. Ngai arotuteithia. Ndire no ndungi tiga we muroreri wa Theophilus aria hothora tomukirori. Ngwire Ngai akwende na gwike maundu mega mautigio na makugegania nindu wa guthura Theophilus TV murata wa Ngai ario station iria uriroragira. Na ndigirigana ni gucokeria Theophilus Media Fraternity ngatho ona nindu wa gutuhe mwaki uyu na gutuhe kanya gaka. Ngai amurathime na mwike wega na Jokili my producer ngatho ni tondu wa wira mwega araruta ona camera person. Ngai amurathime na mwike wega. Tuonane muthenya wa rucio Ngai enda. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.